Rũcinĩ rwaku no rũrathiĩ na mbere oro wega o ta ũrĩa ona niĩ rũcinĩ rwakwa rũthiĩte na mbere oro wega na ihinda nĩ rĩakinya rĩrĩa tũkoragwo tũgĩthĩrĩrĩka nginya matũũra-inĩ maitũ kũrora ũrĩa maikarĩte na tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na andĩki a mohoro kuma kũndũ na kũndũ. Na rũcinĩ rwega ndĩrenda twambĩrĩrie ĩmwe kwa ĩmwe na kaunti ya Mũrang'a kũrĩa Wambui Mwangi wa Wokabi arũgamĩte standby nĩgetha twaranĩrie na governor. Tũragĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya nderwo Wambui no kwĩbanga arebanga no kahinda-inĩ gaka tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Nyandarua kũrĩa tũracemania na Waithĩra wa Kĩhara. Waithĩra wa Kĩhara nake mararanĩria na wakiri Njũgũna Kamanga igũrũ rĩgiĩ mĩtaratara ya kĩwatho ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo rĩrĩa mũndũ akua arĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu, ũguo nĩ kuga nĩ Laikipia County. Waithĩra. Thengio mũno Njogu wa Njoroge, na toguo agĩkorwo kĩra mwĩroreri nĩ matũkĩrĩ gũkũ mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, na kũrĩa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na wakiri Njũgũna Kamanga toguo agĩkorwo kĩra mwĩroreri Njogu wa Njoroge. Na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrũmagĩrĩrwo rĩrĩa mũndũ akwĩra njera rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ marũmagĩrĩrwo ma kĩwatho. Njogu wa Njoroge no akĩmenya ndikĩrĩ na ũgĩ kana ndikĩrĩ na ũmenyo makĩria wa ũhoro ũcio, na nĩkĩo mũthĩ twĩkinyĩtie gũkũ wabici-inĩ ya wakiri nĩguo agĩtũtarĩrie wega igũrũ rĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrũmagĩrĩrwo. Wakiri no kĩambĩrĩrie na kũgeithia mwĩroreri witũ na ũgĩtũtarĩrie nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ yo ĩrũmagĩrĩrwo rĩrĩa mũndũ akwĩra njera. Mũndũ nĩ aheagwo rũtha, andũ ao nĩ metagwo moke mamũthike, kana mũndũ athikagwo njera. Gũthiaga tatwambĩrĩra marĩtwa. Nĩ wega mũno Waithĩra, marĩtwa nĩ Njũgũna wa Kamanga, ngwenda kũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV, na ũhoro ũkoniĩ mũndũ angĩgĩkorwo nĩ akwĩra njera, nĩtuge nĩ ũrakĩohetwo kĩoho kĩa mĩaka hihi ĩigana ũna, kana hihi ũgakĩohwo maica, ũngĩrĩkia gũkĩhurũkĩra njera, ũngĩkorwo andũ a njera nĩ makĩũĩ bamĩrĩ yanyu, nĩ magĩrĩirwo kũmamenyithia nĩgetha makĩrĩkia kũmamenyithia atĩ we nĩ ũrakĩhurũkire, mena kĩhoto gĩa kũnengerwo mwĩrĩ wa ũcio ũrakĩrĩ wanyu to nĩ akĩrĩkia gũgĩkua, nĩgetha makĩmũthike. No rĩu mĩtaratara-inĩ ĩyo andũ acio a njera nĩ megũgĩkorwo onao makĩhucika nĩ ũndũ wa okorwo nĩ gũgĩtwara mwĩrĩ kũrĩa mũgũgĩkorwo mũbangĩte ta bamĩrĩ gũthiĩ gũkĩmũhurũkia. Kũngĩkorwo hihi mũndũ nĩ akĩhurũka na andũ a bamĩrĩ yao matikĩũĩkaine, kana gũtirĩ ũndũ mangĩhota kũmanyitia nĩgetha magĩkorwo nĩ megũgĩthiĩ ũkĩoya mwĩrĩ ũcio nĩgetha makĩũthike, hĩndĩ ĩyo nao hihi andũ a prison authorities no makĩoye jukumu ĩyo ya gũgĩthika mũndũ ũcio. Na ta rĩngĩ no gĩtũtarĩrie, kaingĩ nĩ tuonaga rĩrĩa mũndũ akua andũ nĩ mekagwo postmortem, hihi mwĩrĩ wa ũyũ wakwĩra njera nake nĩkagwo postmortem kana arekagĩrĩrio agathiĩ thibitarĩ kana gũthiaga atĩa? Mũndũ angĩkĩrĩkia gũkĩhurũka, okorwo akĩhurũkĩra njera, kũngĩkorwo hihi kĩrĩa kĩratũmire akue nĩ kĩramenyeka, hĩndĩ ĩyo gũtigũkĩbatara postmortem. To hihi mũndũ no agĩkorwo hihi hĩndĩ ĩno akĩrĩ o kĩoho nĩ aragĩkoretwo akĩrwarĩte, hihi ona nĩ aragĩtwarĩtwo thibitarĩ, akĩhurũkĩra thibitarĩ, no kũngĩkorwo hihi gũtirakĩmenyeka gĩtũmi kana kĩrĩa kĩratũcũngĩrĩirie mũndũ ũcio gũkĩhurũka, hĩndĩ ĩyo no gũgĩkwo postmortem nĩgetha kũmenyeke hasa nĩkĩ kĩramũtũmire agĩkue. No angĩkorwo akuĩra njera, kũrĩa mwĩrĩ ũthiaga kũigwo nĩ mocarĩ, no mwaka ũgĩtwarwo mocarĩ to nĩkuo gũgĩ preserve mwĩrĩ. Tunafaa kwa place nyingine light wingi na tusiwe against the wall. Okay. Tumeambiwa tutakuwa like 25 minutes za kuongea naye. So inabidi
Kuronania mugambo wa Waithira wa Kihara ari kuria Nyahururu tauni nduratukinyira na njira iria yagiriire na turekere ni ndeto yo. Reke tuthie mwe kwa mwe nginya kuria kaunti ya Naikuru. Wang'ombe wa Maina nake araririria uhoro wigie gikundi kimwe kiria gicokereirie ciana gatagati ka miaka 9 nginya miaka 15 kumahe mataro megie muturire ona ningi uhoro wigie kumaninira stress. Ni ndeto njega ingienda kuigwa kuma kuri Wang'ombe wa Maina. Wang'ombe. Thank you muno Njogu wa Njoroge kuma mwena ucio ungi wa studio ni maturi thiini wa kaunti ino ya Naikuru gicigo mbunge kia Naikuru ya irathiro Nakuru West na kuria umuthi turi mwena wa section 58 kana handu hetagwo na kuria gikundi kimwe kia Tarani giukite hamwe na kurehe ciana cia gatagati ka miaka 9 na nginya miaka 15 ukorwo makimariria makiria megie kuhatikwo ciana kuhatikwo ni meciria rondo umwe na utarani wa ciana ni undu ungikorwo ugibatara ugenda kwariririo makiria kumenya kana hii kuri na gukoragwo na cieko cia ciana ukorwo ikihatikwo ni meciria kana ni gukoragwo na mundu ciana ibatara gukorwo ikiaririo ni gukorwo ikihota kurana na muturire na hii ni haha twakorirwo tukihingicia ni ciana irakorwo ikigomero ni kuhatikwo ni meciria. Wanaigua mwiroreri wa Kameme TV kwina mwana munini wakorwo akiruta muoyo imwe wa cieko ta cikorwo igicungiririo niki na niki ni njira gutukorwo tukigiriria ni gutigira ati ciana ona mwana agikura ari na njira imwe ya kwiyaria na kuiturwa na maria maramuhateka muturire-ini akorwo akiaria kuri muciari tukamenya kirigwo kana hii ni muciari kana ni aciari twagite gukorwo tukiaria na ciana citu kana ni muturire uyuritu hwitu kalituhira nginya ciana njitikiria ngoro nginyitana na gikundi kiria kirehete ciana ci hamwe amwe wale marehete ciana ci hamwe nigetha makorwo makindarĩria makiria gitumi muno gia gukorwo magicagura ciana ci gatagati ka miaka 9 nginyagia miaka 15 ukwanjiria tu na ritwa ria kuno kimenyithie kiuria kia mbere tu gitumi gia gukorwo kiria ciana ici gatagati ka miaka 9 na 15 niki gutuma mukorwo mugicagura makiria miaka ona ti miaka ingi ya ciana ingi cia the wa miaka kana iguru wa miaka 15. Ni wega muno ni njitagwo Ani Mubi wa Ndungu na ndi counselor ndi murutani wa counseling na kire gitumite tukona ciana ici cia miaka iyo ni tondu na haha ni haria mwana ambagiria gwika maundu make ategutegemera muno muciari wake niho mambagiria kwibanga mundu akakona tuindo twake niho mundu ambagiria gwika maundu make atekurumanira na aciari yake na niho ningi mathiaga uhoro wa mukurire wa mugarurukire wa mukurire muiretu akwambiria kweyona ni muiretu akona maundu maria iretu monaga na acio ciana cia imwana nacio nikuo magabagiria kugaruruka na ringi ni maceragirwo undu ucio wa mwana gucererwo ni utuma mundu aigue uru mwana ucio aigue uru kana ringi magakura mbere ya andu aria angi makambiria kuona matihiana tari angi nundu ucio ni mathinagia muno na kaingi aciari matiaragia na ciana iguru ya maundu macio mekikaga miaka ya kuma miaka 9 10 nginya miaka 15 ciana icio ni cikoragwo na mathina maingi ningi ni makoretwo makiona maundu maingi no maraigua ni maraigua ndeto irathie na mbere makaigua kana makona matari na aciari ao ningi matikumathikiriria ni monire accident magithaka na kou ringi ni macamanie na mundu wa mera maundu matari mega ciana icio ni ikoragwo na tuthina tondu muciari bado arwana no ciana na ni mambiria kuona moritu matangiarerio kana mateithio kwiiturura maundu maria mena mongoro ni mathiaga uguo muturiro kamarituhira thutha-ini wana korona cieko cia ciana gukorwo mwana wa marikare korwo akiruta muoyo gakora mwana ni aruta muoyo hihi niki gigicungiria imwe wa njira gukorwo ukimenya mwana wa rika tariri ati ni hena undu uramugia na ndareyaria ciana citu kaingi tutimaheaga ihinda ria kwiyaria tumasapresaga magakira tu ru mwana ucio ri angigua hari njira ingi ya kuruta ururia naguo na kuthini ri no egutumira tondu maita maingi matithikagiririo na matiui niki kiramathinia na matiui ni atia mangiaria kana no mangira ru kana mwana tocio ni agire mundu wa kumuteithia na ruo rure na ruo ngoro ari ona ruo ri ukona angigua hena gacira kangi ga kuruta mathina macio ri ni eguthie gweita angi makambiria kunywa dawa cia kurethia mari anini tondu mahota kuigua makirwo ni ciana iria ingi ino ni njira njega ingituma mume thina ucio muri naguo riu ukona mangia guteithio ri mena mathina maingi ukona wiro muraruta hii ni wiro ufati ukiruta ni muciari kuria mucini gwetha kukiarana na kurehe mwana na muciari hamwe riu no maruta ciana kuria aciari mwako mugiciariria hi mugicokia kuria aciari ni megukorwo mena haria urumwe ati ni mekuhota kuhingukira aciari ao ni tumarutite undu ni mekuhota kwaria
Ningĩ ona arĩa aciari mararehe nĩ tũramera tũgakĩmera rĩu mwathiĩ na mwana mwarĩrie mũhoyage ihinda rĩa kũmwarĩria wĩra nĩ ma nĩ wagwo nĩ gũkorwo ũkĩrutwo nĩ aciari no aciari tũtirĩ na mahinda macio nĩ matuĩkire very busy nĩ mathire mathomo-inĩ ma hau kuongerera nĩ mathire mawĩra-inĩ mwana nĩ atigirwo na TV nĩ atigirwo na aruti a wĩra mathaa ma mwana na mũciari rĩ matirĩ tondũ wiki igĩrĩ igũka kana ithatũ rĩ mwana ũcio nĩ acokire cukuru ona angĩ nĩ a boarding koguo matirĩ na mahinda ma gũkorwo na aciari ao kuringana na aria ukoretwo gicemania nao kana ciana uri nacio haha kuri na imwe wa aria makoretwo gukuhinguka imwe wa itumire itumite makoro hihi makihatikwo ni meciria kana gũkorwo makienda ũtarani imwe wa ici kwiracũngĩrĩria gũkorwo magĩkora marĩ hatĩka-inĩ ya meciria mũtũrĩre-inĩ nĩ ingĩ ukaigua angĩ marauga atĩ nĩ kũrĩ na pressure mũno ya gĩthomo mwana nĩ ekuga atĩ ingĩaga gũkinya marks icio nĩ ngwaga kũrĩa ngũinũka angĩ nĩ mekuga niĩ ndirĩ ndona ngĩaria na baba witũ hakuhĩ maũndũ ta maya ndĩmonagĩra TV-inĩ ũkona mwana ũcio nĩ arecokia angĩ hihi manerwo nĩ mũndũ we ndwĩkaga wega kana we wĩ mũraihu mũno kana wĩna maitho manene mwana ũcio akambĩrĩria kũgĩa na ũndũ wa kwĩmena na tondũ ndarĩ na ihinda rĩa kwaria na mũciari ũndũ ũcio wa kwĩmena ndũkauma thĩinĩ wake atangĩteithio arie na rĩu ũguo nĩguo tũreka koguo nĩ tũkoretwo na ciana cirauga ũrĩa makoretwo na thĩna ona tukamahe ihinda rĩa gũcora no kona mwana nĩ aracora akaiga mũciĩ tũkoragwo tũrĩ arakaru mũciĩ tũtirĩ na mũndũ wa kwaria nake cukuru nakuo nĩ kũrĩ na tũndũ tũingĩ tũramathĩnia na rĩngĩ makwaga njĩra ya kuga nĩ ũrathĩnia kana nĩ mekũrigwo no mekwambĩrĩria kwĩra ũrĩa ũramathĩnia koguo nĩ tũkoretwo nao kuri na muciari wina mwana wa rika tarĩrĩ ndũkĩrehete ciana ciothe haha kwĩ muciari kũrĩa mũciĩ wĩna mwana rĩngĩ ũrakora mwana mĩtugo yake kana mĩkĩre ya maũndũ nĩ icenjetie ũngĩarĩria muciari ũcio no ngĩmwĩra atĩ ũhoro igi kũrehe mwana gũtiga atĩ mwana ũcio nĩ atuĩka wa kwĩitũrũra na akorwo akĩmenya kĩrĩa kĩragia mwana ũcio ofici ĩno itũ nĩ ĩkoragwo ĩhingũre o mũthenya na hĩndĩ ya holiday cukuru ciahingwo nĩ tũkoragwo na thikũ ithatũ cia kũrehe ciana hamwe no njũrie aciari marehe ciana ciao nĩ tũkwata kũmarĩria nĩ tũkwata gũikara nao na nĩ tũkũmateithia ona enyewe kwaria na ciana ciao tũgaikara thĩ nao makambĩrĩria kũmenya ũrĩa mwana ũcio areciria na ũrĩa mangĩhota kũmũrehe hakuhĩ nawe nĩ ngatho mũrore wa Kameme TV jitikire gũnyitanĩra na mũndũrũme haha na tũkorwo tukĩrĩ rũthiomi rwa Gĩthwaĩri akorwo akĩmenyithia thengia gũkorwo marehete ciana ici hamwe kana kwĩna maũndũ marakorwo makimarehe hamwe nĩgetha gũtiga atĩ nĩ makorwo makĩhingũka labda nijibu tu kwa Kiswahili nieleze kwamba njia ambazo mnahakikisha kwamba huyu mtoto ambao umeleta hapa akija ameweza kufunguka na kusema ambao yanamsibu moyoni na moyo yanamsibu kwa maisha. Kwa majina naitwa Kevin Gitonga na mimi naweza sema mimi ni team coach. Kwa hivyo kama vile umeuliza, kama vile ambavyo umeeleza ni kwamba unapata kwamba kuna wale watoto ambao wanafunguka kwa yale lessons zile ambazo tunapata kuwapatia kwenye class na kuna wale wanafunguka kwa zile activities ambazo tuko nazo. Na hapo ndipo naingilia kwa maana unakuta tukiwa na zile activities zile za team building unapata kwamba kuna watoto ambao personality zao zinatokea pale. Kuna wale ambao ni aggressive, kuna wale ambao they are expressive, kuna wale ambao unaona wana withdraw. Kwa hivyo tukiwa na zile activities, the fun activities pale kwenye class ama kwenye kiwanja unapata kuona hizi personalities zinaenda zinapata kuchipuka. Na labda ukitazama kijana mtoto mwanaume na mtoto msichana ni katika hali mambo ya kujikimu kimaisha kujiongea kimaisha ni yupi ambao labda kuna urahisi wa kujiongea labda kuna wale wako na ugumu kuna ile tofauti aswa tumeona kwamba wasichana wanajiongelea kwa urahisi sijui mbona vijana huwa wana kimya sana sasa sijui ni kama ni kuwa mwanaume ama ni lakini tumepata kwamba wasichana wanajiexpress kwa urahisi na labda pale nyumbani wewe utakuwa nao kwa siku 2-3 kisha utawaachilia utarudi nyumbani labda pale nyumbani kwa mzazi kuna baadhi ambazo activities ambazo nafaa kuhusisha mtoto yeye pamoja mzazi na mtoto ili kuwezesha mtoto kuweza kufunguka kwa mzazi na naweza sema zile kongamano ambazo tuko nazo kama familia kama ni parties sana Disemba hii kuna parties mingi sana kuna hiyo get together ya cousins kuna udhurio mingi ambayo watoto wao wanapata kuwa pamoja
Kwa hivyo ni just being creative and to see how vile wanaweza ji-express, ikiwa ni michezo ya football, ikiwa ni zile hata kwa jokes zenyewe tu, simply by kuwa na hiyo time ya jokes na fun. It gets inawafanya wawe na ule zile moments za kuji-express. Mwiroreri wa Kameme TV na mundu gwitwo Njogu wa Njoroge ni ciigie ciana na makiria muno utarani wa ciana na maundu megie ciana ukorwo ikihinguka kimeciria kana ukorwo ikihinguka na gukorwo ikiariria maria mari thiini wa ngoro ciao na thiini wa nyumba ino kana thiini wa kirathi gia twiha niguo ciana ici makiria 20 irathi na mbere na iria ikoretwo hamwe kuma muthenya wa iri kwa muthenya wa muthiro ndomo na muthenya wa rucio na aria megukorwo makiarario niguo gutigirira ati muthingi wa ciana ici ni wakorwo ukirugama na magikora guthii gikiro kiu kingi kia muturire kana kia miaka megukorwo mari andu mangihota kwiyaria na kuhurana na muturire maundu maria megukorwo makimakora miturire uria marathi na mbere na gukura. Macio ni muturire namo hindi-ini kuma mwena wa kaunti ya Nakuru ungijitike gugucokia mwena ungi wa studio kuri mundu gwitwo Njogu wa Njoroge andu-ini ha muhuri wakwa wa Bisha Kigotho wa Mwangi kuma kaunti ya Nakuru ritwa riakwa no wa Ng'ombe wa Maina. Nĩ ngatho mũno wa Ng'ombe wa Maina ona wĩra mwega ũcio ũrarutwo nĩ gĩkundi kĩu makinyũkĩtie makinya ma gũthaitĩra ciana citũ. Thutha wa kahinda gatarĩ haraihu angĩkorwo mĩtambo itũ nĩ gũtwĩtĩkĩria tũgũkorwo tũkĩaranĩria na gavana wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Mwangi wa Iria, no nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ haraihu tũgũcokereria. Nĩ ngatho makiria nĩ twacokereria nigetha tuthie na mbere na kumenya uria maundu maikarite kuma kaunti-ini citũ. Kahinda-inĩ gaka reke tunyitanire na gavana wa kaunti ya Murang'a, His Excellency Mheshimiwa Mwangi wa Iria. Mheshimiwa, uhoro wa rucini? Nĩ kwega mũno Njogu wa Njoroge. Uhoro wa matuku? Gũkũ Murang'a tũrĩ ega na no wĩra tu. Nĩ ndakena gũkuona na kuona ũrũgamĩte oro wega. Maundu maikarite atia Murang'a? Murang'a maundu ti moru no tuge nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atũhete mbura hĩndĩ ciothe mbura ĩkoragwo ĩrĩ kĩrathimo na ona ũngĩrora rĩu Murang'a kũndũ guothe no green na mbembe nĩ njega mũno, koguo nĩ gũkoretwo gũkiura mũno na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura yaringithanio na ĩrĩa yaurĩte kĩmera gĩkĩ mwaka ũcio ũrathirire nĩ maita matatũ ma ĩrĩa yaurĩte mwaka ũcio ũrathirire, na mbura tũkoiga nĩ kĩrathimo na nĩ twoiga ona andũ makĩnegenaga andũ matige gũtetia Ngai tondũ magetha marĩa mekuma Murang'a mwaka ũyũ nĩ maingĩ mũno. Gacoka ngoiga mbura ĩyo nĩ ĩcokete gakorora tũmaũndũ haha na harĩa gwakorwo na ituĩka na matuĩka kũndũ na kũndũ, no tũcokerie Ngai ngatho na timu itũ ĩrĩa ĩroraga maũndũ marĩa ma hi na hi tondũ gũtirĩ mũndũ muoyo ona ũmwe tũtete thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno. Nĩ tũronete thĩinĩ wa mariboti ũhoro wĩgiĩ Ndaka-inĩ na ũgwati ũrĩa ũngĩrehwo nĩ ndemu ya Ndaka-inĩ. Maũndũ maikarĩte atĩa tondũ nĩwe wĩ ground? Njogu wa Njoroge nĩ wekaga mũno nĩ kwaria ũhoro wa Ndaka-inĩ. Ũhoro wa Ndaka-inĩ nĩ ũhoro tũkoretwo tũkĩaria mĩaka mĩingĩ mũno, na mbura ĩno ndoiga ĩraurire maita matatũ ma ĩrĩa yuraga kĩmera ta gĩkĩ. Ũmũthĩ kũrĩ mũthenya ũmwe mũthiru Ndaka-inĩ nĩ ĩrakinyire mũico nĩ ĩraiyũrire biũ tondũ Ndaka-inĩ ĩkuaga maĩ lita bilioni 70. Macio nĩmo maĩ marĩa makoragwo makuĩtwo nĩ irima rĩu rĩtagwo Ndaka-inĩ, na nĩ ĩcokete igekĩrwo handũ mwanya atĩ maĩ mangĩkinya igũrũ biũ maĩ macio mothe maunagĩra hau. Rĩu tũraria maĩ nĩ makinyĩte hau, koguo Ndaka-inĩ ĩna lita bilioni 70 ũmũthĩ tũraria na ĩkanjia gũte maĩ kũhĩtũkĩra irima rĩu rĩkoragwo rĩthondeketwo rĩa gũtera maĩ. Koguo no njuge Ndaka-inĩ hihi hĩndĩ ĩrĩa Ndaka-inĩ yakinyĩte hau kwarĩ tene mũno, na nĩ tũrora ndakũrania ciũria cigana ũna tondũ Ndaka-inĩ nĩ ikinyĩte hau rĩ, andũ arĩa mathiraga na maũndũ ma maĩ rĩ, mĩbango yao rĩ ya maĩ macio ma Ndaka-inĩ nĩ ĩrĩkũ? Tondũ maĩ macio maraitĩka rĩ gũtingĩrĩ mũbango hihi maĩ handũ haya kinya igũrũ magaitĩkaga andũ a Murang'a matarĩ maĩ macio makanyuo nĩ andũ a Murang'a. Hena kĩũria kĩngĩ kĩrorio, Ndaka-inĩ nĩ njũru, no wathiĩ Nairobi mĩciĩ mĩingĩ kũrĩa gũtarĩ maĩ Ndaka-inĩ, mĩciĩ ĩrĩa mĩberethi ĩtarĩ na maĩ ya Nairobi
ndaka-inĩ rĩrĩa ĩtarĩ na maĩ ona ũmũthĩ na maĩ tũkoria atĩrĩrĩ kaĩ maĩ ma ndaka-inĩ magĩthiaga kũ angĩkorwo rĩrĩa ĩiyũrĩte Nairobi gũtirĩ maĩ rĩrĩa ĩiyũrĩte Mũrang'a gũtiranyuo maĩ kĩu nĩ kĩũria kĩritũ mũno Njogu witũ. Nĩ ndatigĩrĩire mheshimiwa ũmatindĩkĩte mũno makinyire ha nĩ wathikĩrĩirio ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ a Mũrang'a matigakorwo no aheani a maĩ onao nĩ marĩnyuaga maĩ maya. Niĩ anga ndithikagĩrĩrio biũ rĩmwe Njogu witũ tondũ ministry ya maĩ rĩ nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo yoete ũhoro ũcio na njĩra nditũ mũno tondũ nĩ tũiguaga nĩ maheagwo directive nĩ president o hĩndĩ mũnene wa bũrũri akoragwo akĩenda andũ a Mũrang'a manyue maĩ no andũ arĩa me mawabici-inĩ ministry ya maĩ makorwo makĩhũra siasa wona kwanegenwo magoka na tũrima tũkenjerwo karima kamwe tũgakira wona kwanegenwo mũndũ agathiĩ atĩ nĩ arahũra andũ maĩ mũtũngi agathira mĩberethi ka pick up kamwe rĩu ũcio nĩguo njĩtaga ũrimũ Njogu witũ koguo niĩ ndirathikĩrĩrio president nĩakoragwo akĩheana ũhoro no andũ arĩa maheagwo nĩ siasa mũndũ amenya atũra akomete wabici aigua nĩ kũnegenirwo mũno agathiĩ na ngari nyingĩ na ka pick up kamwe ka mĩberethi akaina kwaura ũcio wĩtagwo wana koguo niĩ ndithikagĩrĩrio. Na njũrie tondũ nĩ kũroneka ndemu ĩyo nĩ yanjia kuna o ũrĩa watwĩra nĩ yanjia kũruta maĩ ũguo kwĩna mũbango wĩkĩrĩtwo atĩ ndĩkae gũkiuna kana kure makĩria gũkorwo kwĩna mogwati kũrĩ arĩa maikaraga kĩanda wa ndemu ya ndaka-inĩ. Nĩ tũrĩtie andũ arĩa maroraga maũndũ marĩa matũrigicĩirie matũhe report ya ndaka-inĩ nĩgetha tũkorwo twĩna uhakika atĩ ndaka-inĩ ndĩngiuna no ũrĩa twĩrĩtwo na nĩ tũreciria nĩguo tondũ tũtingĩera kwaria ũhoro wa maheni nĩ atĩ ndaka-inĩ ndĩngiuna thingo ciayo ũrĩa ndaka-inĩ ĩreka nĩ yaiyũria maĩ ĩgaita maĩ macio yaita rĩ maracoka magathiĩ njũĩ igĩrĩ magathiĩ rũĩ rwa Chania na rũĩ rwa Thĩka ũrĩu wona mathiĩ njũĩ icio mangĩthiĩ na mbere na kuna me maingĩ nĩ kuga ũrĩa kũngĩka nĩ atĩ njũĩ icio cikwanjia kũgĩa na maĩ maingĩ na cingĩgĩa na maĩ maingĩ na kũrĩa kĩanda ya Mũrang'a to gũkoragwo gwĩ flat kũiganaine njũĩ icio no cianjie kuna na ci affect andũ arĩa macithiũrũrũkĩirie ũcio nĩguo mũtino ũrĩa ũngĩũka no tũrahope ndũgũka no ũhoro wa ma nĩ atĩ hĩndĩ ya ndaka-inĩ yambĩrĩria kuna maĩ no nginya maĩ macio mongerere maĩ marĩa me njũĩ-inĩ na maĩ marĩa me njũĩ-inĩ maingĩha macokaga makauna ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo hihi ũkĩoneka no kũringana na ataaramu ndaka-inĩ yenyewe ndĩngĩtuthũka. Na tũngĩtua kwaranĩria no nginya ndirikane ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi tondũ nĩ ũkoragwo passionate mũno na ũhoro wa ũrĩmi na ngwete ũhoro wa iria gwĩ kũndũ iria rĩraitwo gwĩ kũndũ iria rĩragũrwo ciringi 18 Mũrang'a kũikarĩte atĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa iria. Ũhoro wa ũrĩmi wa iria nĩ ũhoro ngoragwo nyitĩte na ngoro yakwa mũno ithuĩ nĩ tũĩ gwĩ kũndũ iria rĩragũrwo ciringi 15 na 17 no ithuĩ twĩ thirikari ya Mũrang'a ithuĩ nĩ twĩbangĩte hau kabere tũgekĩra mbarabu cia kũigana twĩna mbarabu makĩria ma 40 twĩna wadi 35 no twĩna mbarabu ta 45 koguo ona wadi imwe cirĩ mbarabu igĩrĩ ithuĩ twoyaga iria ritũ rĩrĩa tũgekĩra mbarabu tũgacokanĩrĩra rĩ rĩothe tũgacoka nĩ twathondekire kĩganda gitũ kĩganda kĩu gitũ ithuĩ tugaga ti gĩa gũthondeka baida ĩrĩa tũngĩhota gũthondeka nĩ kũ make sure nĩ twamenyerera mũrĩmi bei ya mũrĩmi acio angĩ makĩrĩhwo 15 ithuĩ tũramarĩha 35 tondũ ithuĩ twoyaga iria ritũ tũgekĩra bagiti tũgathiĩ gwetha thoko kũrĩa tũngĩhota kuona ta rĩu ona tũtirĩhĩte rĩa mweri ũcio ũrathirire tũkũrĩha kiumia gĩkĩ tondũ handũ ha tũrĩhe 15 mweri ĩmwe twaugire kaba tũcokanĩrĩrie tuthiĩ twendie tũcokanĩrĩrie mbeca wona ciaigana gwĩkinya mweri 20 tũkarĩha 35 koguo ithuĩ acio angĩ makĩrĩra ithuĩ nĩ twĩbangĩte na no twende ona ũmoke mathome kũrĩ ithuĩ tondũ mũrĩmi wa iria akĩrĩra niĩ angĩrĩra Nyandarũa nĩ njiguaga ruo angĩrĩra Kĩrĩnyaga nĩ njiguaga ruo angĩrĩra Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ tondũ niĩ biacara ĩrĩa ngoragwo njĩtĩkanĩtie nayo mũno nĩ ya iria tondũ ĩhutagia o mũciĩ kwa mũndũ koguo ithuĩ ũhoro wa bei nĩ tũmenyereire na kĩganda gitũ nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkĩaramia na andũ matigae kũrehe ũteti hĩndĩ ĩrĩa maendeleo marekwo andũ magacapotaga maendeleo tondũ tũkĩanjia kĩganda kĩu nĩ kwarehagwo ũteti mũingĩ mũno nĩ andũ arĩa mataramenya ũrĩa mareka rĩu nĩ hĩndĩ andũ maramenya nĩ atĩa ithuĩ andũ a Mũrang'a twekaga na gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩeterera Uhuru Muigai wa Kenyatta atĩ athiĩ kwao amekĩre maũndũ mothe Uhuru nĩ president wa bũrũri wa Kenya na nĩ tũĩ he maũndũ tũngĩenda tũteithie no gũtingĩtuĩka atĩ iria rĩagwo hanini no Uhuru
wona mai maitĩka hanini no Uhuru andũ arĩa makorwo mahetwo mawĩra macio nĩ Uhuru nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta wĩra ũrĩa marutaga na koguo nĩ ũrĩa ndĩroiga nĩ ithuĩ twĩ counties tũrute wĩra witũ harĩa tũkũhota harĩa hangĩ naho tũrie mũthamaki wa bũrũri nawe rĩ boss ũngĩtũteithia ha no tũtingĩrekereria wĩra witũ harĩ we atĩ ithuĩ wona tuona kwagĩa na thĩna tũrauga nowe kwagĩa na thĩna nowe ithuĩ nĩgetha twĩyeherie nĩgetha ithuĩ tũgathurwo tondũ tũramenya hihi we haraihu na mwananchi koguo nĩ ũrĩa ingĩũria counties nĩ harĩa tũkũhota twĩke nĩ tũkwenda ũteithio no tũmenyerere ũteithio ũcio ndũgatukane na siasa cia gĩko na kĩndĩkĩrĩria na kĩũria itangĩtigana thutha ũrĩmi wa avocado ũhana atĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a avocados nacio mũthiĩte atĩa nacio ũndũ ũmwe mbura ĩno ĩndeithĩtie mũno nĩ atĩ nĩ ĩteithĩtie arĩmi akwa avocado mĩtĩ ĩyo kũnyita tondũ mwaka ũyũ tũraheanire mĩtĩ milioni 1 ya avocado free kũrĩ arĩmi hakuhĩ othe o mũrĩmi tũramũheaga ta mĩtĩ 5 ya avocado mĩtĩ twaheanire mĩtĩ 500,000 mweri wa kana na mbura ĩno nene tũraheana mĩtĩ 500,000 koguo ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ mbura ĩyo tondũ mĩtĩ ĩyo yothe gũtirĩ kamũtĩ karorire tugacoka tugathondeka bei ya avocado tugethera arĩmi aitũ bei na tugacaina mikataba na agũri mwaka ũyũ andũ arĩmi arĩa maratũthikĩrĩirie tondũ amwe nĩ maregaga gũthikĩrĩria rĩmwe nĩ kũrigwo no nĩ tũkwenda tũthikanagĩrĩrie mũno arĩmi arĩa matũthikĩrĩirie ikorobia rĩrĩa inene mũno rĩragũrirwo ciringi 48 ikorobia rĩmwe rĩrĩa inini mũno rĩragũrirwo ciringi 15 koguo mbeca iria arĩmi maronire mwaka ũyũ thĩinĩ wa Murang'a cia makorobia cirokire ta ciringi bilioni 5 mũtĩ ũmwe wa ikorobia thĩinĩ wa Murang'a nĩ ũrahota kũhe mũndũ mũrĩmi ũmwe aurorete wega agekĩra thumu ciringi 50 mwaka atĩ wĩna mĩtĩ 10 wĩna nuthu milioni mwaka na gũtirĩ ũhoro ũngĩ no tũthikĩrĩria tu tũkamwonia harĩa makorobia macio mekwendio mĩtĩ ĩyo tũraheanire milioni 1 njogu itũ mĩaka 2 na nuthu ngiuma gĩtĩ ĩgakorwo ĩkĩhe arĩmi a Murang'a bilioni 20 mwaka na tondũ ngakorwo gũkĩra kĩu nĩ ngorio niĩ ũrĩa wĩra ũrĩa ngũruta mũno nĩ kũgitĩra kweheria brokers kuma mĩgũnda-inĩ itũ na mweri ũyũ nĩ tũrathondeka bill na mbunge itũ ya kũgiria brokers na ya kũgiria andũ gũtua makorobia matarĩ makũrũ ikorobia ũngĩreka rĩkũre rĩtunguhe wega rĩrathiĩ ciringi 45 warĩtua rĩtarĩ ikũrũ ona nĩ gũte ũgũte na thoko nĩ iranegena cia rũraya atĩ makorobia marĩa maratwarwo ti makũrũ makorobia mĩaka 2 ĩgũka ndoiga makoma makĩhe Murang'a bilioni 20 gũtirĩ kaunti gakorwo ĩkĩona bilioni 20 thĩinĩ wa Kenya kuma mũtĩ ũmwe makorwo nginya makĩrĩte iria maũndũ macio merĩ nĩmo ndĩrarora rĩu njoke rĩu ndware mbara yakwa kahũa-inĩ nĩ ngatho mũno ruta wĩra biũ my brother gũkũ no wĩra tu njogu witũ na nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka kwendera andũ othe a Murang'a Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna gĩkeno Merry Christmas to and Happy New Year Governor nĩ mwe kwa mwe tukiaranĩria na governor wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Mwangi wa Iria Murang'a ciringi 35 harĩ lita na nĩ ikinya rĩega makinyũkĩtie kũgitĩra mũrĩmi watukĩragwo twĩkĩre iria BBI nĩ twĩkĩre kona nĩ tũkwenda atongoria nao magakinyũkia makinya ma gũteithĩrĩria arĩmi ona ningĩ andũ arĩa matuthurire kũingĩra thĩinĩ wa mawabici kuma Murang'a ndũreke tũthiĩ mwe kwa mwe nginya kũrĩa mwena wa Uasin Gishu kũrĩa tũracemania na mũndũ ũgwĩtwo Duncan Wanga Duncan agĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra nĩwe ndĩrenda kũnengereria mwaro mahinda-inĩ maya nĩ wega mũno kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu ũmũthĩ ndakũnyita wega mũno na ndakũigua wega kaunti ĩno ya Uasin Gishu ũmũthĩ twaroka na kariũa kega mũno maũndũ ma mafuriko twamba kũiga kando arĩmi a gũkũ nĩ maragĩkena tondũ nĩ magũkĩanĩka mbembe ciao na ũhoro wa mbembe gũthũka ona gũtuĩka already nĩ thũku no makũgeria mone ũrĩa gũkũhana mahote kwanĩka mbembe ciao no ũrĩa tũrarĩrĩria ũmũthĩ nĩ andũ arĩa mahotire gũte maica mao kũrĩa Baringo na thaa ici twerwo andũ 5 mahotete gũte maica mao thutha wa kũrĩa irio iratuĩka ciarĩ na thumu kũrĩa Baringo thutha wa kũrĩma mĩgũnda makiuga mahuruke hanini makĩreherwo irio nĩ mwene mũgũnda
thutha wa kuria makianjiriria kurwara na gukinya thaa ici atano mahotire gukua me kuria Baringo. Andu 8 ni marehirwo guku kaunti-ini ya Uasin Gishu thibitari-ini ya Medihill, na 5 me thibitari ya Medihill, 3 me thibitari ya Referral, na gukinya thaa ici ni marathii na mbere na wega gutihotete gute maisha make kaunti ino ya Uasin Gishu. Na aria mari Medihill tire kwaria na ndagitari wa ku uramarora arauga dawa yo marire ni dawa iria ihuthiragwo kuiga indo kana kugiria mboca itikarie mbembe kana mboco, na marauga ni dawa njuru muno tondu no itume mundu atahike kana mundu aigue thiurura na no yurage mundu. No uguo arauga andu aria maraiga mbembe kana marahota kuiga mbembe niguo mahuthire kahinda kangi mahote kumenya dawa iria marahuthira, tondu dawa icio imwe ni ikoragwo iri thumu njuru muno na andu aingi no mate maisha mao ingiaga kumenyererwo, na andu aingi mamihuthagira nginya matakuhuthira aria mendagiria. Ubataire urie uria urendia dawa iyo niguo uhote kumenya uria irahuthika. No gukinya thaa ici turerwo gutire mundu hotete gute maisha, na aria marehirwo kaunti ino ya Uasin Gishu ni marathii na mbere wega kwamukira uteithio kuma kwi madagitari, ona gutuika matie maratuika wega muno, no gutire uronania dalili ya gute maisha make kana gukua, na ni undu wa kieha muno kuona ati no tute andu tacio na njira ingihota kugirika. Na kwe dawa nyingi muno kuringana na ataramu aria twahotire kwaria nao giko kiu gitanekika. Ataramu aingi marauga dawa iria irahuthika kuiga mbembe kana magetha maria turagetha kuma migunda-ini ifataire irorwo muno tondu nyingi ona ni ciakananirio kuhuthika Kenya no irahuthika, na andu aingi ni marate maisha, ona kwaga gute maisha uguo no irehe murimu ta wa cancer na mirimu ingi itigaine. Uguo ti dawa njega muno ingihuthirwo uria itafataire kuhuthirwo, na thirikari ni ifataire yuke ihote kwira andu dawa iria ifataire kuhuthirwo. Na undu ungi wa kieha muno uthiete na mbere kaunti ino kana urahanikire kiuma kiria thirire kaunti ino ya Uasin Gishu ni murutwo mwe wa university ya Moi arahotire gute maisha make. Kuratuikaga ni kwita eitire na mukwa, no thutha wa uthuthuria kuma kwi borithi marauga mundu uyu ni kuragwo oragirwo tondu akorirwo acuritio kirathi-ini kimwe kiria mathomagira kuria Moi, na kuratuika aikarire muno atanamenyeka muragani no kana ni akuite kana ona muragani dana menyeka no, na aciari ake maraugire ati murutwo uyu aumite kuria Nyandarua, na ni eritwo ni ithe ndagagiuke no akiuga we aroka kuoya indo ciake kuma rutha runene ruria tondu ni ambite kuhinga hanini, akiuga ni agucoka arore indo ciake. Ithe magikuruhana hanini na ithe akimwira ndakambe guthii no gucoka nyumba, magikora murutwo uyu ni athire na kuhura thimu thaa icio ingi no kwirwo merirwo murutwo ndari kuo. No undu wa kumakania kuma kuri aciari acio marauga ati ona thutha wa kuingira gutironekana ta university kana thukuru ucio ni uroraga maundu megi ugitiri wa aria mathomagira university iyo muno, tondu murutwo ucio ni aikarire muno atanamenyeka ni kuragwo oragirwo, tondu borithi maugire mamukorire ohetwo moko na agekirwo mukanda ngingo. Hau makiuga ati tokorwo ni kwiyuraga ti kwiyuraga no ni kuragwo oragirwo, na ni undu wa kieha muno tondu ti murutwo wa mbere kuragwo university ino ya Moi. Aya ni arutwo akwi mwaka uyu ni ta anoguo mahotete gukua na njira itakumenyeka, undu uria uratuma aciari mamake muno undu wigie ciana cio iria irathoma university iyo. No na gutuika borithi marauga ni magite mitaratara ya kuona ati arutwo matirakua ringi, na makauga administration ya university iyo ifataire ukorwo ikiaraniria na ugitiri kana borithi a mweno niguo mamenye uria maguthii makiigaga njira mitaratara ya kuona arutwo aya mena njira njega na mena ugitiri uria ufataire niguo kwaga kuona arutwo aya magikua. Na ni mwaka uyu ni twonire aivia kiuragwo ni mundu
kuma na kuthika na ni undu warehire kieha muno kuri arutwo university iria ingi no ni undu wa kieha uria turathii na mbere kurumirira tukorwo tukimurehera maingi uria uguthii ukihandikaga kuma kaunti no ya Uasin Gishu no jogu tutie na maundu maingi ma kumwira kuma kaunti ino ngigucokia studio. Nĩ ngatho mũno Duncan Wanga na riboti ĩyo watũtarĩria na nĩ ndeto ya kĩeha makĩria ũhoro wĩgiĩ ikuũ icio iraumanire na kũrĩa gĩtheri. Kahinda-inĩ gaka tũrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tucoke kũrĩa kũrĩ Waithĩra wa Kĩhara nĩ akwaranagĩria na wakiri ũhoro wĩgiĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩrũmagĩrĩrwo mũndũ angĩkuĩra kũrĩa njera. Waithĩra, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra reke njoke kũrĩ we rĩu. Thengio muno Njogua Njoroge no toguo ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ twambĩte hema citũ gũkũ mwena wa Nyahururu na nĩkuo kaunti-inĩ ya Laikipia no mũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na wakiri Njũgũna Kamanga ũrĩa ũgũtũtwarithia ndereti-inĩ ya ũhoro wĩgiĩ mũndũ angĩkwĩra njera ekagwo atĩa. Andũ ao nĩ maheagwo rũtha rwa gũka kũmũgĩra kana athikagwo njera kana no wakimenya tutire na umenyo wa ndeto ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Njũgũna, nikĩo twĩna wakiri nguhĩrĩria haha o hanini tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere nene no ũkĩre mwĩroreri we wĩ wakiri wake nĩ maũndũ marĩkũ ũgĩkoragwo ũgĩtetera mũingĩ ũrĩa ũgĩũkaga gwetha ũteithio kuma kũrĩ we? Thengio mũno Waithĩra, mwĩroreri wa Kameme TV, amarĩtwa njĩtagwo Njũgũna wa Kamanga, ndĩ wakiri itũra rĩa Nyahururu, ndĩ wakiri wa High Court. Tuciraga macira makoniĩ mĩgũnda, macira makoniĩ criminal cases na ona mawĩra maya mangĩ ma conveyancing, ũhoro wa mĩgũnda, gwĩka transfers, maũndũ ta macio mothe tũgĩkoragwo gĩtũmĩkĩra andũ itũra rĩrĩa Nyahururu o hamwe na Naikuru kana harĩa hothe mũndũ angĩkorwo na kaũndũ gakoniĩ akorwo nĩ abatarĩte wakiri. Thengio mũno makĩria. Tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, mũthiaga atĩa mũndũ angĩkwĩra njera? Mũndũ angĩkwĩra njera kana ũngĩkua mwĩra kĩoho gĩaku gĩthirĩte rĩ, gũthiaga atĩa? Mũndũ angĩkorwo nĩ akĩohetwo kĩoho na kwa mũtino, hihi agĩkorwo nĩ agĩkĩhurũka, kũrĩ na njĩra igĩrĩ. Njĩra ya mbere nĩ atĩ andũ a prison authorities nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyithia andũ arĩa macitigĩtwo nĩ mũndũ ũcio, to o muoho wothe nĩ akĩrĩ na family kana hihi nĩ gũkĩrĩ andũ arĩa metainwo nao, nĩ magĩrĩirwo makĩmenyithio. Na marĩkia gũkĩmenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũndũ wao, nĩ kwagĩrĩirwo gũthondekwo mĩbango ya ũrĩa mũndũ ũcio angĩgĩthikwo, na andũ acio a family no makĩnengerwo mwĩrĩ ũcio nĩgetha magĩthiĩ makĩũthike kũrĩa megũkorwo makĩamũrĩte mũndũ ũcio no agĩthikwo, na nĩ megũkorwo makĩnyitanĩire na andũ acio a prison authorities nĩ ũndũ wa gũthondeka mĩtaratara ya ũrĩa mwĩrĩ ũcio ũkĩrutwo okorwo nĩ mochari ũgĩtwarwo nginya kũrĩa ũgũgĩthikwo. Ũguo mena kĩhoto gĩa gũkĩnengerwo mwĩrĩ wao ona okorwo ndarakĩrĩkĩtie kĩoho, to kĩoho kĩrakĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ muoyo. Kũngĩkorwo mũndũ ũcio ndakĩrĩ na family kana gũtirakĩmenyeka andũ arĩa metainwo nao arĩa makĩrĩ a hakuhĩ nake, rĩu hĩndĩ ĩyo nayo thirikari kana prison authorities arĩa makoretwo na mũndũ ũcio hĩndĩ arakĩrĩ muoho no makĩoe jukumu ĩyo ya gũthiĩ kũmũthika, no magĩthiĩ makĩmũthike public cemetery nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo wagĩkinya mũico. Kaingĩ nĩ tuonaga rĩrĩa mũndũ agĩkua, mũndũ nĩ arũmagĩrĩrwo kana agĩkwo postmortem nĩguo mũndũ akamenyeka nĩkĩ kĩamũraga. Hihi arĩa me njera no matwarithagio mũtaratara-inĩ ũcio? Kaingĩ na kaingĩ ũhoro wa postmortem ũkaga kũngĩkorwo hihi gĩkuũ kĩa mũndũ ũcio gĩtiramenyeka kĩrĩa kĩmũrĩire. Ũguo na angĩkorwo no muoho kana na mũndũ ũngĩ wa kawaida, angĩkorwo nĩ agĩtuĩka nĩ wa gũkĩhurũka na gĩkuũ gĩake kĩna kĩriga gĩtiramenyeka wega biũ nĩkĩ kĩracũngĩrĩire gũkua gwake, muoho kana atarĩ muoho, no kuoya ikinya rĩu rĩa gũgĩthiĩ gwĩkĩrwo postmortem. No kũngĩkorwo hihi gĩkuũ gĩake nĩ kĩrakĩmenyeka, hihi arakĩrĩ na ndwari, hihi ona akĩrĩ muoho nĩ aragĩtwaragwo thibitarĩ, guo nĩ akoretwo akĩmenyeka kĩrĩa kĩramũrĩire, hĩndĩ postmortem to mũhaka ĩgĩkwo. No ĩkĩkaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nganja kana kwĩna kĩũria, hihi mũndũ nĩ arenda gũkĩmenya nĩkĩ kĩramũrĩire, hĩndĩ kaingĩ na kaingĩ nĩguo postmortem ĩkoragwo ĩgĩkwo.
Na rĩrĩa rĩngĩ nĩ tuonaga rĩrĩa mũndũ angĩhurũka arĩa makĩrutithanagia nao wĩra kana yani arĩa makoragwo close nake nĩ manyitanagĩra mũno. Hihi arĩa makoragwo mohetwo hamwe njera nĩ maheagwo rũtha rwa gũthiĩ kana gũthika mũndũ ũcio wagĩkwĩrĩra njera. Mũndũ ekũrĩkia gũkĩohwo rĩ, ndũĩ he freedoms imwe cikoragwo mũndũ agĩtunyĩtwo. Rĩu atangĩkorwo hihi andũ a njera hihi nĩ megũkorwo mena discretion ĩyo ya gũgĩka atĩ gũkĩmũhe rũtha, no rĩu wĩ muoho he mauhu freedoms imwe ũtangĩkorwo wĩnacio. Ũguo rĩu ũhoro wa kuuga atĩ nĩ ũgũgĩthiĩ gũthika mũndũ wanyu nĩ maũndũ mamwe makorwo we nĩ wohirwo rĩu ũtakĩrĩkĩtie kĩoho ndũngĩgĩthiĩ gũgĩka atĩ gũgĩthika mũndũ. No maybe kũringana maybe prison ĩrĩa arakĩrĩ mangĩkorwo no mahote gũthondeka logistics icio, no ndũkĩrĩ na haki ĩyo tondũ ikũrĩkia gũkĩohwo no akĩamba kuuma ma freedoms mamwe marĩa mũndũ agĩkoragwo namo mũndũ huru tiga rĩu gũkorwo ũkĩohetwo. Ũhoro-inĩ ũcio wa freedom tuge ta rĩu mũndũ ũrĩa wohetwo mũndũ wao nĩ ahurũka nĩ abatiĩ kwamba kũheo rũtha kana agagĩtwarwo nĩ thigari arangĩirwo gũthiĩ gũthika mũndũ wao kana gũthiaga atĩa? Wĩkorwo wĩ muohe rĩ, o toguo ndakĩgweta hau nĩ ũkorwo wimĩtwo makĩria ũhuru ũcio mũndũ akoragwo naguo atakĩrĩ muohe. Ũguo no hakorwo he haritũ mũno gũtuĩka atĩ andũ a prison nĩ megũkuoya magũkũ escort kĩrĩa magũtware atĩ ũgĩthiĩ ũgathike mũndũ waku. Ũguo no hakorwo tondũ we already nĩ wagĩtuĩkire nĩ wohwo, ũguo nĩ kĩoho ũratũmĩkĩra. Ũguo maũndũ maya mangĩ marahanĩka nja ndũngĩkorwo we ũkĩnyitanĩra na andũ acio makĩrĩ na nja, tondũ andũ acio mena nja matikĩrĩ ohe, we nĩwe muohe na nĩ ũkĩimĩtwo maũndũ mamwe maigana ũna. Ũmwe wao ũkĩrĩ freedom ya gũkorwo atĩ no ũkorwo ũgĩka kaũndũ karĩa wothe ũgĩkorwo ũbatarĩte gũgĩka. Na ndiũĩ nĩ ndanaigua famĩlĩ ĩmwe mũndũ wao akwĩrĩire njera na mũndũ ũcio kũringana na ũrĩa ndakĩiguire mũhuhu nĩ atĩ agĩthikirwo arĩ muoho. No gũkorwo ũndũ ũcio nĩ ũhanĩkaga kana kũrĩ na ũndũ ũcio ũrĩ waigua we? No kũhanĩke oro ũguo, no kaingĩ na kaingĩ angĩkorwo andũ a muoho ũcio nĩ megũthiĩ nĩ mamenya mũndũ ũcio nĩ akĩrĩkia kũhurũka na magĩthiĩ gũkĩũria andũ a prison authority makĩmarekererie mwĩrĩ, nĩ magĩrĩirwo kũrekererio. No gũkorwo nĩ gwakĩhanĩkire ũguo, hihi no gũkorwo hihi andũ a famĩlĩ matiakĩhotire gũgĩtia mwĩrĩ ũcio, no mena haki ya gũgĩtia mwĩrĩ, tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩu onokorwo nĩ kĩoho kĩu mũndũ akũkĩrĩkia gũgĩkua rĩ, ndũngĩgĩthiĩ na mbere, mwĩrĩ ndũngĩkorwo ũgĩ serve sentence. Tondũ we nĩ wagĩkua kana ũrohetwo maica kana ũrohetwo mĩaka ĩigana ũna na mwĩrĩ no mwaka ũkĩhurũkio. Rĩu kaingĩ na kaingĩ mwĩrĩ nĩ ũkĩnengeragwo famĩlĩ ĩngĩkorwo nĩ ĩrakĩmenyeka, na kana nĩ megũgĩthiĩ gũkĩũria mauge nĩ makĩnengerwo mwĩrĩ wa mathi meke atĩa maũthike. No na kaingĩ nĩ ngĩonaga okorwo nĩ andũ acio prison authorities nĩ makĩakompenaga mwĩrĩ ũcio nginya magĩtigĩra nĩ magĩtwarwo kũrĩa wagĩthiĩ gũgĩthikwo, magakorwo nĩ maranyitanĩra na andũ a famĩlĩ ũhoro-inĩ ũcio wa kũhurũkia mwĩrĩ ũcio. Kaingĩ tũiguaga ta rĩu ciana iria ikoragwo boarding school, mwana angĩrwarĩra thukuru mũno agĩa kũheo rũtha rwa gũthiĩ thibitarĩ kana agĩa gũtangĩkĩrwo wega, tuge mũndũ ũrĩa nake wohetwo agerere o gacĩra-inĩ kau nĩ arwarĩra njera ndanatangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, hihi mũndũ ũcio nĩ aheagwo compensation kũngĩkinya atĩ nĩ wa kũhurũka? Ũhoro wa compensation totari mũndũ angĩrĩkia gũkorwo nĩ akĩohwo na hihi agĩtuĩke nĩ egũkĩrwarĩra njera rĩ, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo rĩu agĩkorwo nĩ arenda gũgĩtia compensation rĩ, no mwaka rĩu akĩonania atĩ nĩma gĩkuũ kĩu kĩa mũndũ ũcio kĩrokanire, na hihi okorwo nĩ andũ acio prison authorities he ikinya maragĩrĩirwo gũkorwo makĩoya. Ũguo magĩte kuoya ikinya fulani rĩragĩtũma gĩkuũ kĩu gĩkinyĩrĩre kĩa mũndũ ũcio, nĩyo twĩtaga kaingĩ ĩtagwo negligence. Gũkĩoneke atĩrĩrĩ kwĩna mahĩtia makĩgĩire harĩa andũ acio maramũrangagĩra kana maramũkoretwo akĩrĩ rungu rwao, kũngĩaga gũkĩonekana kwĩna ũndũ ta ũcio atĩ rĩu okorwo nĩ andũ acio prison authorities he mahĩtia mahĩtirie magĩcũngĩrĩra gĩkuũ kĩu kĩa mũndũ ũcio na arĩ o muoho, hĩndĩ ĩyo nĩguo issue ya compensation ĩngĩgĩũka. No mwaka ũkĩonania atĩ kwarĩ na mahĩtia kana he negligence yonekire ĩngĩonekana atĩ yarĩ ya mwena wa okorwo nĩ prison authorities.
tucenjie ondereti hanini mwena uyu wa Nyahururu we wita wakiri ni macira mariku ukoragwo kiamukira muno makiria? Mwena uyu wa Nyahururu tuge matura ma Nyandarua na Laikipia to nimo tukoragwo tugisa muno muno ni kuri macira maingi ma migunda makoni andu magikorwo magiclaim hihi mugunda muru ni agitunyirwo kana hihi ngucanio cia kifamily muno macira macio nimo maingi tukoretwo tukifuatirira guku na ona hario horo ucio wa migunda ugacoka kanyitana na horo wa Ngai niguo twitaga succession gukoretwo kwina maundu macio ma succession andu makomena challenge iyo ya magithia atia na mbere hihi mundu wa kihuruka nigetha kufuatirira uhoro wa indo icio cia gitigo na uria ingikigayo na tondu guku muno migunda yari ya settlement areas iria nyingi cia Nyandarua na mwena mwa Laikipia migunda mingi yari ya settlement uguo ni gukoretwo na ndeto cia gukorwo ati andu makiheo hihi aciari ao matihotire gukifuatirira nginya magikiheo taito ugakora hihi ni gukoretwo kwina andu nao macokete magacokerera guthi kuiya migunda iyo ati wakora mugunda wahetwo guka wanyu kana baba wanyu no mugiuka gucungirwo moroka kwirwo ni mukweherio ku to he mundu wathire akimenya baba wanyu ndakirihire runi heo allotment ni settlement magagitumira njira cia Google magagikorwo migunda iyo ni makiheo taito no ni nyui muturite ku riu iyo ni challenge imwe tukoretwo twinayo guku na macira maingi ni makoretwo makirivu raini iyo wakiri Njogua Njoroge ni ndereti iria tukiuma nayo na wakiri Njuguna Kamangana ni wagituika wa kuiguira ati mundu angikwira njera family yao ni gitagwo ni igoka ikoya mwiri ni ndiratuire njui ati ungikua na wahetwo life sentence mundu athikagwo ari muoho na ndagituika wa kumenya ndeto iyo na uma njoke mwaro kuri we Njogua Njoroge ni njitagwo Waithira wa Kihara kuma guku mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia na muhuri wa kwambisha ni Francis Mwangi wa Wawira. Waithira wa Kihara na mundu gwitwo Francis Mwangi ni ngatho makiria ona ni mataro macio twaheo ni wakiri imwe kwa imwe kuma mucii wa Nyahururu. Reke gutware o hanini kuria mwena wa Syokimau haria President Uhuru Muigai wa Kenyatta muthenya wa umuthi ni aratanywo gukorwo akiruguria ukui wa mirigo haria mirigo irikuagwo imwe kwa imwe kuma Mombasa igathie nginya Mai Mahiu. O ni thutha wa uhoro wigie ukui mirigo na reri gatagati ka Nairobi na Mai Mahiu gukorwo mihang'o ino ikirika na riu mirigo iria irikuagwo kuma kuria bururi-ini kuma kuria mwena wa Mombasa gutwarwo nginya kuria mwena wa Uganda, Sudan ona kwambata mwena wa Western Kenya riu marori marigiraga kuma kuria mwena wa Mai Mahiu mambatitio. Ndeto ino ningi huri a biashara ni makoretwo makinegena muno ni undu wa gukorwo ati kwina watho meritwo uhoro wigie mirigo iria yoka na meri igakoragwo igikuo ni SGR. Ndeto ria tumite gukorwo kwina maandamano na inegene muno kuria mwena wa Mombasa makiuga ati ni kuraga tauni ya Mombasa. He mundu turaranagiria nake ari kuria mwena wa Mombasa muhuri wa biashara akinjira maundu maya ni mamarituheire makiria na ni manjitie kuigua uritu wa itua riri ria gukuaga mirigo kuma meri-ini SGR ikarehwo nginya Mai Mahiu. Aria makoragwo magikuithia na marori maroiga ehe o makwenda o uria marakuaga tene tondu ni raithi na njira huthu ona angikorwo ni mekuoya ihinda iraihu. SGR irikoragwo igikua mirigo kuma Mombasa kurehe nginya Mai Mahiu na mathaa 8 ukiringithania na uria kungikorwo ukihuthira kirori haria ona ni thiku cioyagwo kana mathaa kwambiriria 18 koguo ni o hakuhi thiku 2 lori ino iri bara na koguo ni turona President Uhuru Muigai wa Kenyatta etereirwo nigetha akorwo agikinya kuria mwena wa Syokimau nigetha akorwo akiruguria uhoro wigie inland container depot iria ikuria mwena wa Mai Mahiu. Mirigo imwe irikuagwo ya guka guku mucii wa Nairobi ni rikinyaga mucii wa Nairobi hau ona wahuria biashara ni marakarayaga ati thutha wa gukua mirigo yao nginya guku mucii wa Nairobi no nginya wethe kirori gikurutire
no nginya kirori gikurutire kuria reri-inĩ kana kuria inland container depot nigetha utware kuria kungi ugutwara, koguo makoiga ni marathie hathara maita meri, na koguo aria marehaga indo kuma nja ya bururi magakorwo makiuga ona ni kaba uria marakuaga hau kabere. Ndeto ĩno nĩ thiĩte na mbere na kwarĩrio nĩ kũrĩ ataramu maroiga aca angĩkorwo reri ĩno ndĩgũkorwo ĩkiuma kuma gũkũ nginya kũrĩa mwena wa Maraba na gũthiĩ nginya Kampala, basi hau gũtirĩ ũndũ tũgũkorwo tũgĩteithia nao, no arĩa angĩ makiuga ndeto nĩ ĩgũkorwo njega. Nĩ tũrona President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ hĩndĩ arakinya na akĩamũkĩrwo nĩ atongoria matiganĩte, Minister wa ũkui James Macharia, ona ningĩ arĩa makaga reri ĩno China Roads and Bridges Corporation, onao nĩ maafisa kuma kũrĩa mwena wa China. Matiang'i nĩ ũmwe wa arĩa makinyĩte, Esther Koimet onake nĩ ndĩramuona nĩ ũmwe wa arĩa mekinyĩtie nĩgetha makorwo makĩamũkĩra President Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩthiĩ kũrugũria ũkui wa mĩrigo kuma kũrĩa mwena wa Syokimau ĩmwe kwa ĩmwe kũmĩtwara nginya mwena wa Maĩ Mahiũ. Amwe maroiga ndeto ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria makĩria, especially gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ barabara citũ, rĩrĩa marori makwehera barabara-inĩ maingĩ, tondũ maingĩ maratũraga na container thĩinĩ wa barabara na ĩkarehwo na njĩra ya naihenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na gũkũrehera riboti ici ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ, agĩcaina ibuku rĩa mũgeni wa gĩtĩo. Mwena wake wa mũtho ũkĩrora mbica ũguo tũrorete nĩ Minister wa ũkui James Macharia, nĩwe host tondũ nĩwe ũrũgamĩrĩire sector ĩno ya ũkui, nake Minister wa ũgitĩri James Matiang'i, Fred Matiang'i arũgamĩte o hau. Bas ndio bũrũri wa China na arũgamĩrĩri anene a kambuni ĩno CRBC ĩrĩa twaheirwo rũni nĩ Exim Bank kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa China nĩgetha twake reri ĩno, na kũratuĩka nĩ tũgũkorwo na mũrigo mũnene tondũ nĩ kũratuĩka Burundi nayo ĩnyitanĩire na bũrũri wa Tanzania nĩ maraiguanĩra gũkorwo magĩthondeka onao reri yao ya SGR, harĩa mĩrigo ya Burundi na Rwanda nĩ tũngĩrakorirwo tũkĩmĩkua, no nĩ oneko kwanjia maranjia kũbanga, ithuĩ itũ nĩ kũrĩka ĩrĩkĩtie kũrĩka, na nĩ tũiguanĩire na Yoweri Kaguta Museveni rĩngĩ gwatuĩkaga nĩ agũthiĩ kũnyitanĩra na Tanzania, na ndeto nĩ ĩngĩatũmire reri itũ ĩkorwo ya goro na ĩtegũtũteithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No rĩu kahinda-inĩ gaka bũrũri wa Uganda nĩ ũkoragwo ũkĩhũrithania biacara mũno na bũrũri wa Kenya, andũ matirĩ mamenya business partner ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ nĩ bũrũri wa Uganda, nĩo tũkoragwo tũkĩhũra biacara na gũtũrehera mbeca makĩria ma mabũrũri marĩa mangĩ, bũrũri wa Uganda. No reri ĩno ĩgakorwo ĩgĩthondeka mbeca piũ angĩkorwo nĩ ĩgakinya kũrĩa mwena wa Maraba, atĩ indo ciothe irathiĩ Uganda nĩ magakorwo magĩcioera Maraba, na reri onao makĩhota gũkĩmĩaka mamĩkinyie mwena ũcio wa kwao, nĩ tũgakorwo kana reri ĩno nĩ ĩgakorwo ĩgĩteithĩka. No he mũndũ ũngĩ maugaga atĩ reri ta ici itikoragwo igĩthondekwo nĩgetha gũkorwo atĩ nĩ baida ĩrathondeka, no nĩ ikoragwo ikĩhũthia biacara, koguo thirikari nĩ ĩtũraga ĩrũgamĩrĩire reri ĩyo, tondũ ũkui wa abiria kana ona wa mĩrigo ũcio tũroiga ndũngĩcokia mbeca ici na ihenya, no ũrore ũhũthũ wa kũhũra biacara ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩka na gũkũria bũrũri. Ĩyo nĩyo twĩtaga infrastructure, nĩ ĩhũthagĩra mbeca nyingĩ makĩria nĩgetha ũhũri wa biacara ũkorwo ũgĩkĩka, na hau nĩho andũ aingĩ matakoragwo magĩciria rĩrĩa ũkũigua makiuga atĩ ĩno yathondekwo na mbeca ici ciothe ĩgacokia rĩ na ĩkuaga andũ na ciringi 1,000 na ciringi 3,000. No ũngĩtara ũhũthũ wa biacara na mbeca iria igũkorwo igĩcenjanio na maũndũ marĩa megũkorwo makĩhonokia waki wa bara, ũrĩa barabara ithũkangaga, ũhoro wĩgiĩ insurance nĩ ũndũ wa ngari cia barabara-inĩ na mĩtino ĩrĩa ĩkoragwo barabara-inĩ, weka ithabu rĩu rĩothe nĩguo ũkuona bata wa infrastructure ta ĩno kana ũhoro wa reri ta ĩno.
nä rwä mbo rwa taifa rå na mbere ndikwendaga kå no wega reke tå thiä mweko ĩmwe nginya kå rä a kaunti ya Nyĩrĩ tå cemanie na wahu angä korwo nä å ranyamå kä ra mwaro nä waku rä nä ngatho Njogua Njoroge na Nyawĩra twĩ thoko-inĩ ya Upenia ĩkoragwo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na tuoka kũrora thogora wa irio ũrĩa ũhana. Rĩrĩ nĩ kũraura mũno, kwĩna mbura nene mũno na koguo irio cia mĩgũnda agũri marauga nĩ igĩte na goro, na ihinda-inĩ rĩu rĩrĩ tũrorete mambura ma thigũkũ indo no nginya ikagĩa na goro. Njogua Njoroge koguo ndĩrenda kwaranĩria na endia maigana ũna na agũri arĩa ngũkorwo ngĩona matwĩre hihi ũndũ ũyũ ũmahutĩtie na njĩra ĩrĩkũ. Ngwambia na mũthuri wĩikarĩte haha harĩ nĩ aronũra minji, anjĩre minji ici kũrĩa mararuta na hihi maracigũra mbeca cigana, wambĩrĩrie na marĩtwa maku. Maitwa makwa nĩ John Mwaniki Mwangi. Minji ici tũragĩra itũra rĩa kũrĩa mau Naroko, na minji ici nĩ minji imwe thũkĩtio nĩ mbura na nĩtũragũra goro mũno tondũ ngũnia ya kiro 50 ĩrakosti 4,000 na rĩu ona nĩtwarigwo 4,000 citũ igũcoka tondũ hau ngĩrora minji ĩrĩ hau mbere no wone minji nĩ thũku biũ. Na rĩngĩ rĩrĩa mbura ĩtaraurĩte na ĩrĩa minji ici itararĩ thũku rĩ, nĩma nĩ thũku ici tondũ nginya nĩ njirũ, mwagũraga atĩa ũkĩringithania na ihinda rĩrĩ? Ngũnia ya kiro 50 twagũraga ciringi 1,000 na thaa ici tũragũra 4,000. Karati ndĩ na thogora mũru, karati tithũkie mũno tondũ karati thaa ici ĩrauma mũgũnda ũma 3,000 nginya 3,500. Gĩtũngũrũ nĩ ti kĩũru, ti gĩthũkie mũno no to kĩega. Mũrendia kiro ĩmwe atĩa? Ciringi 80. Ndĩna mũtumia wĩ haha ndũgamĩte, amaithio kwambia na rĩtwa rĩaku ũcoke ũnjĩre hihi wĩra ũramũtwara atĩa thaa ici ũguo kũraura na ningĩ tũrathiĩ mambura ma thigũkũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Winifred Mwĩhaki na nyendagia gũkũ Nyĩrĩ, na rĩu gũkũ wĩra rĩ ndũratũtwara wega, wĩra nĩ mũthũku mũno especially mambura-inĩ maya ma thigũkũ, ona gũtigana ta Christmas twetereire tondũ mĩrigo yothe no gũthũka ĩrathũka. Hihi mwaka ũcio ũngĩ na mwaka ũyũ rĩ, hena ũtiganu wa indo ũrĩa mwendagia na ũrĩa mũrendia thaa ici, kuona rita rĩrĩ nĩ kũraura mũno na last year gũtiarĩ na mbura? Kwĩna ũtiganu mũnene mũno tondũ ũndũ wa mbere mbeca gũtirĩ, wethe gacoka gũgakorwo kwĩna mbura mũno, kila kitu gĩoka thoko no kuoza kĩraoza tondũ indo kũrĩa irauma kwĩna maĩ maingĩ, twacoka tuoka thoko mahinda mothe no kuura kũraura. Thengio reke njarie na maitũ ũrĩa ũikarĩte harĩa tukĩigue nake agũkiuga atĩa Njogua Njoroge ũyũ arendia maembe, na rĩngĩ maembe na macungwa mena thogora ũtiganĩte hihi kana hihi ona we nĩ ũragũra maembe maya na macungwa goro? Indo ici nĩ tũragũra goro na igacoka igathũka mũno nĩ tondũ twagũra maembe nĩ marakorwo mena igunyũ mũno nĩ tondũ wa mbura. Rĩu twathiĩ kũgũrĩrwo nĩ customer rĩ nĩ maratũrehera thĩna tondũ nĩ marakora maembe mena igunyũ mũno. Nĩ njiguĩte endia thoko-inĩ ĩno magĩteta atĩ hwaĩ-inĩ gwakinya andũ maraga kũrĩa nja makariganĩrwo gũkũ thĩinĩ kwĩna andũ. Hihi ũndũ ũcio ũramũ affect atĩa biacara? Ithuĩ mahinda marĩa andũ marathiĩ kwara gũkũ bara nja, mahinda ma ũtukũ, customer matihotaga kũingĩra gũkũ thoko ĩno nĩ tondũ makoragwo makĩgũra kũrĩa mĩena-inĩ kũrĩa bara-inĩ, koguo ithuĩ tũtionaga customer makũingĩra gũkũ thoko. Itanya inene rĩa gũkorwo thoko ĩno ĩgĩakwo rĩ nĩ mũrutwo kũrĩa kwarĩ na ndoro mũkĩrehwo gũkũ nĩgetha biacara yanyu ĩkorwo ĩkĩagĩra. Hihi ũngĩhoya county government atĩa nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararanja? Ndingĩhoya county governor matwehutĩrie andũ acio marĩ nja nĩgetha customer makahota kũingĩra gũkũ thoko thĩinĩ. Njogua Njoroge acio nĩ endia a thoko ĩno ya Upenia gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, marauga biacara ti njega na nĩ ti njega, nĩ kũraura na hĩndĩ ciothe gwakorwo gũkiura biacara ciothe nĩ ithũkaga, maũndũ mothe makamba makarũgama, indo ikagĩa goro. Nĩwona minji ũrĩa cithũkĩte na andũ na mambura ma thigũkũ no nginya marĩe minji. Waru naguo ũgĩte goro ta kĩndũ kĩngĩ ndogo, na nĩ Agĩkũyũ ithuĩ twĩ ta Agĩkũyũ na makĩria gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ thigũkũ irio citarĩ na waru ĩyo nĩ haro. Rĩu waru nĩ ũkĩgũrĩka na ũrĩa ũkĩrĩ mũgũnda nĩ ũragĩbutha nĩ maĩ. Njogua Njoroge ũtangĩkorwo wĩna kĩũria kwamba gũgũcokeria mwaro na kamũira gũcokerie mwaro
ningĩ endia thoko ĩno nĩ marahoya county government hwainĩ Njogua Njoroge ũguo ũrona gũkũ kũhana thĩiniĩ ũũ thoko ĩno yarĩtwo ũguo nĩguo gũkorwo kwarĩtwo nja rĩu gũkahana kũrĩ na thoko igĩrĩ kwĩna thoko ĩ nja na kwĩna thoko ĩ thĩiniĩ koguo aya me thĩiniĩ mangĩaga kũgũrĩrwo mũthenya ũkinye hwainĩ arĩa me nja nĩo magunĩkaga koguo mũgũri ũrĩa wĩ nja wa thoko agũraga nja ndangĩhota kũingĩra thoko na koguo marakĩhoya gavana akĩingĩrĩre na nĩwe wamakĩire thoko ĩno na akiuga atĩ na makĩruta watho marĩ ta kanjũ ya kaunti ya Nyĩrĩ kĩruta watho atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩendagĩria nja wa thoko ĩno rĩu nĩkĩ kĩragĩtũma atĩ gũtuĩke nĩ kũrĩ na angĩ magũkwendia nja na arĩa angĩ magĩkĩendie thĩiniĩ Njogua Njoroge rĩu nĩ hĩndĩ ngũgũcokeria mwaro no akorirwo wĩna kĩũria no agĩkorwo ndũrĩ na kĩũria ngũcokerie mwaro kuma kaunti ya Nyĩrĩ njĩtagwo Wahua Ngũgĩ Wahua Ngũgĩ ndigũkũria kĩũria tondũ ndĩrenda gũthiĩ mwaka ĩmwe nginya Syokimau no mbere ya gũtwarĩte Syokimau ndĩrenda gũkwĩra Zero Hero Properties Limited nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ wendia wa mĩgũnda na nĩ ĩtambũrĩkanĩte thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũndũ wa igĩrĩrĩki wao ona makinya marĩa makinyũkĩtie gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ magĩa na wĩikaro ihinda rĩrĩ nĩ maragwĩtĩra Open Day na igongona rĩa Thanksgiving gũcokeria mwene Nyaga ngatho makĩrugũria project yao njerũ nĩyo Baraka Gardens Phase 10 Open Day ĩno ĩgakorwo mũthenya wa Juma mweri 21 Dithemba na nĩ Juma ĩno yũkĩte Juma ĩno yũkĩte mweri 21 Dithemba nĩguo magakorwo na Open Day na Thanksgiving broti ici irĩ barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass ĩrĩa ĩrekĩrwo rami na nĩ ndagĩka nini kuma Matu Town broti nĩ 50/100 na Christmas offer mũthenya ũyũ wa Open Day nĩ ciringi 150 na gũtwarwo nginya mũgũnda-inĩ ũyũ mũthenya wa Thanksgiving na Open Day nĩ free of charge ũguo wagĩrĩirwo nĩ kũhũra thimũ